Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, Annabel Muthoni, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma itũra rĩa Wamita, Gatundu ya mũhuro, akoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari ĩrĩa yamũtunyire ũhoti wake wa gwĩtwara kana kwĩĩkĩra ũndũ o wothe. Thĩna wambĩrĩirie arĩ kĩrathi gĩa form 2 na ũguo akĩamba gũtiga thukuru nĩguo akorwo akĩrigitwo thĩna wa mũnyiginyigi ũrĩa wambĩrĩirie kuonjia ciĩga imwe ciake cia mwĩrĩ. Nĩndacokire ngĩrwara in 2018 rĩrĩa nderirwo ndĩna maĩ me hau spinal cord-inĩ marĩa maratũma spinal cord-inĩ nehe ĩkahinya nerves, koguo ngĩthiĩ na mbere na kwaga hinya wa gwĩtwara rĩngĩ, na ngĩkwo operation ĩngĩ na ngĩrutwo maĩ macio na ngĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo shunt. Last year rĩa ndaigire Annabel ningĩ maĩ nĩmacoka mũgongo, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũnditũhĩire nginyagia ũmũthĩ ũyũ, ngĩrigwo thĩna ũrĩ ningĩ ũgũtũkinyia nginya ha. Kwa ihinda iraya Muthoni akoretwo akĩgerera ruo ona agathĩnjwo maita merĩ na akoretwo akĩhũthĩra kĩhĩri kĩa ndawa o agĩcaria kĩhonia. Na koguo nĩngoretwo na mũtũrĩre mũritũ mũno, ona heigo ndai na stress mũno, na nĩnderigagĩria mũno gũkua tondũ nĩndonaga delay was living in this life, tondũ hatirĩ nginya value ndĩrahanda, arabu na gũtirĩ na ũteithio ndĩrona kai ũteithio ndĩrona. O kiumia athiaga thibitarĩ maita merĩ. Nyina Grace Nyakĩo agĩtarĩria ũritũ ũrĩa agereire na mwarĩ, akiuga ndwari yake marĩ hamwe na mũthuriwe ũrĩa ũkoretwo arwarĩte kwa ihinda ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na ũkia mũnene. Geretie kwendia indo citũ nĩ ithirĩte. Nĩguo na Annabel tiga itangĩteithĩrĩrio rĩu harĩa arĩ, matũtingĩhota gwĩteithĩrĩria tondũ nĩ twaninire indo citũ, na nĩwona rĩu condition ĩno nafsi ciake irathiĩ igĩhinyagwo igĩthiraga. Ona arĩ na ndwari ĩno Muthoni nĩahotire kũrĩkĩrĩria mathomo harĩa atigĩire, akiuga arĩ na mwĩhoko atĩ kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ no gĩgakinyanĩra, no ihinda-inĩ rĩrĩ arabatara ũteithio wa marĩgĩtarĩ ngũrani gũcokia hinya wake wa kwĩrũgamia rĩngĩ, no atarĩ na mbeca iria arabatarania. Mwĩhoko ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũhwererekera. No nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria atuĩke wa kũni support, hote gũthondekwo, kũrigitwo, na nĩgetha thĩna ũyũ ũtige gũthiĩ na mbere na kũni affect, tondũ rĩu wambĩrĩirie mũgongo wa thĩ ũgathiĩ wambatĩte mũgongo wa gatagatĩ na rĩu ũrorete brain-inĩ na ũrathiĩ ũkĩ-affectaga rĩmwe nginya memory yakwa ngakorwo nĩndĩrariganĩrwo nginya nĩ maũndũ. Koguo rĩrĩa atarĩ toro haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩho atindaga mahinda maingĩ agĩcokia meciria na thutha rĩrĩa angĩahotire gwĩthambia ona kana kwĩhumba nguo, no rĩu maya mothe no ekĩirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wandũro.